Noro miaraho kanitha kuorotithirio migwi thutha wa kuruta thirikari mahitia ma gutebeba utungata-ini. Thirikari kuga gutigukorwo na uicio wothe wa igeranio na maria makoretwo makiyumiria no mageria ma kuiya. Bunge ciari kurio ciguanire iguru rigiĩ ũgai wa mbeca cia kaunti niguo mĩhang'o ndigatharare matũra-ini. Na meharĩrĩria mairua rĩa mwana kunyita thing'a. Ni miaraho ya tariki 15 mweri ari wa 11 mwaka ni wa 2024 ndirakunyita ugeni mohoro-ini ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria, President William Ruto ni eyumiritie gucokeria ndundu ya athikafu a kanitha wa Gatoleki aria marekereirie ndumiriri ya gukirira thirikari makimiuria itige gukungiria a Kenya wara na njira ya kwiranira ciraniro itakinyanagira. President oritie athikafu aya guthuthuragia maundu maria marite kana maundu muira marite ndumiriri ta ici. President aritie hindi igongona ria kuhumba thumbi University wa Tanzania. It is very gratifying that we are here today to do this together. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Na tugethie na mbere, aikari a engineer mwena wa Kinangofu County ni Nyandarua ni maheanite mawoni mao megie tafarira iria mangienda cigacirithio rungu rwa tafarira iria kurugamirirwo ni bengi nene ya thi. Tauni ya engineer ni rigakwambatirio gikiro na gutuika muthubari mwaka umwe muthiru. Mwandiki witu Simon Gure no rathathaura ici makiria. Olkalao Mairu Inyana engineer nio methubarĩ tatu ya kaunti ya Nyandarua na mwaka umwe kuma tauni ya Mairu Inyana engineer ciambatĩrio ikĩro na gũtuĩka mũthubarĩ. Rĩu tauni ya engineer nĩ ĩhĩtũkĩtio kwamũkagĩra mbeca cia ũthii wa na mbere kuma bengi nene ya thĩ kũhĩtũkĩra kũgacĩrithio gwa tabarĩra citiganĩte kũrĩa rĩu mũingĩ ũheanĩte mawoni megie tabarĩra iria mangĩenda ciheo mweke wa mbere. Tauni itũ nĩ njikaru ũru mũno, koguo ũrĩa siwa ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo nĩtwarĩrĩria ũhoro wa street light, nĩtwarĩrĩria ũhoro wa tũbarabara tondu ona tauni itũ ndiaplanĩtwo wega ũhoro wĩgiĩ mabarabara, nĩtwarĩrĩria ũhoro wa stadium, nĩtwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thoko na maũndũ macio maingĩ mamo, na nĩtwĩrĩrwo atĩ mbeca nĩ iroka cia kũhotithia gwĩka maũndũ macio. Nĩ wega angĩkorwo nĩ wakĩrĩire barabara ya mũingĩ ugitikire ukiehere nigetha muingi ugiteithike tondu twerwo atiriri ku barabara nikuo gukugera tubarabara turia tukugera twa maguru nikuo gukugera sewage nikuo gukugera miberethi. Ona taoni iria cirĩ icigĩrĩra-inĩ cia engineer ta Njabine, Mũrũngarũ na Ndũnyũ Njerũ nĩ citanyĩtwo kũgunĩka na imwe cia tabarĩra iria cikwanjĩrĩrio, ũtungata wa maĩ matheru ma kũnyua, mĩtaro ya maĩ ma gĩko na matawa ma barabara, arĩ imwe cia tabarĩra iria mũingĩ wendekithĩtie ciĩkĩrĩrwo mũno wona ũgacĩrithia wa mataoni wanjĩrĩria. Andũ arĩa othe maraingĩrĩra municipality matiagĩrĩire kũbagua atĩ inyuĩ anga mwĩna gĩkĩ na inyuĩ mwĩna gĩkĩ. Arĩa matarĩ na gĩkĩ makaheo kĩngĩ na wala mena kĩrĩa makaheo gĩkĩ kĩngĩ. Reke ĩkorwo equal share tondu ithuothe twĩ municipality ĩmwe ya engineer municipality. Reke gũtige gũkorwo atĩ engineer tondu rĩretanio na rĩtwa engineer atĩ engineer nĩwe kũheo mbeca iria nyingĩ. Ndũnyũ Njerũ heo nĩ municipality, Mũrũngarũ municipality, Gathara municipality, reke tũheo equal share.
Gavana Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ ũthio wa taũni icio nĩ wacenjia nĩguo kũgucĩrĩria aigithia. Barĩ wa engineer nĩ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ a World Bank, ũkũheo gĩcunjĩ kĩa World Bank nĩ ũndũ wa gwĩka projects ya development. Tũtigĩrĩre atĩ aikari othe a gũkũ mũthubarĩ nĩ mena maĩ, drainage system nĩ njega, na ũndũ ũyũ wothe ndũngĩhoteka kana ndũngĩrahotekire tiga nĩkĩo kĩa gavana witũ Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha. Thutha wa mũingĩ kũruta mawoni megiĩ tabarĩra iria mangĩenda ciheo mweke wa mbere, wĩra wa kũgacĩrithia taũni ya injinia na ingĩ cirĩ gũkuhĩ ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria ica ikuhĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa injinia Njoki wa Gatũhi akĩũria mũingĩ kwĩyumĩragia mĩcemanio-inĩ ya kũruta mawoni nĩguo uge wao ũkaiguĩka. Tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ nĩ gũthondeka plan ya mĩaka 10 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora priorities kana maũndũ marĩa ma mbere mũno tũkũrora gũkũ mũthubarĩ-inĩ, na niyo twĩtaga na gĩthũngũ ISUT, na ĩngĩ ĩtagwo ya mĩaka 5 ĩrĩa ĩtagwo IDEP. Bado nĩ tũraheo support nene kuma kũrĩa county government nĩ gavana witũ. Kwoguo maũndũ macio tũkwaragĩrĩria kũu ti maũndũ megũikara ihinda inene. Ona mwaka ũyũ nĩ mũkuona tũndũ twambia gwĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thirikari nĩ yumũrũrũkĩte gũkũmithia ndũmĩrĩri iria irekereirio nĩ kanjũ ya athikabu a kanitha Gatoreki magĩtetia ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ. Atongoria a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ mombanĩire kanjũ ya athikabu aya makĩmetaga ahenania, rĩrĩ amwe marauga athikabu nĩ kũhũra marahũra ũteti makĩhunjagia ũkabira. Kũringana na kanjũ ya athikabu, thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhenia mũingĩ kugũkwo ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambĩini na gũtereba ũteti ũrĩa wahũranĩtie bũrũri. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Kine huhete kayo kũrĩ mũingĩ kuga thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhenia Akenya ogwakĩa kũharagania mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya honge-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Athikabu moigĩte mũingĩ ũthiĩte na mbere na kwaga mwĩhoko na thirikari kumana na ũrĩa maũndũ maregariũra bũrũri-inĩ. We have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Thutha wa mũcemanio wa ndudu ya maminista wa mũthenya wa ira, thirikari yumũrũrũkĩte gũteanĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ athikabu aya kũrĩa mombanĩirwo nĩ atongoria matiganĩte. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kĩmani Ichung'wa oigĩte mwandĩki wa ndũmĩrĩri ya kanjũ ya athikabu aramacora ta andũ ahenania na andũ macagũrĩte mwena wa kĩũteti ũrĩa marenda gũthakĩra. Mũruna we mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot oigĩte ndararirikana rita rĩa mũthia athikabu a kanitha Gatoreki marutire ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ma-president erĩa hau kabere arĩa nĩ a Gatoreki. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi akĩrĩtie njano akiuga mũthikabu wa Nyeri Anthony Muheria arahunjia ũkabira na ũteti wa ũkabira na ndarĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe wa kũruta thirikari mahĩtia. Mũthikabu Muheria ndararita rini rĩa athikabu arĩa marathomire ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira ĩndĩ nĩwe ũraikĩrio mĩguĩ ĩrĩa mĩrũrũ mũno. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa oigĩte thirikari nĩ ĩreherania na ndeto cia kũhĩngĩca na cia maheni iria iraheanirwo nĩ athikabu a Gatoreki igũrũ rĩa mathirĩ ma NHIF kũrĩ mathibitarĩ. We are appealing to the government to move the speed and reimburse the money spent and which are due from NHIF and now SHIF or SHA, whichever case it may be. The hospitals are crippled. They cannot serve our people, especially the most needy, because of this serious anomaly. Thirikari ĩgĩtetera Minister Barasa oigĩte gũkinyeria mweri wa 10 NHIF yarĩ na thirĩ wa bilioni 19 kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte ũrĩa nĩ wa ihinda rĩa mĩaka 10. Ĩndĩ ciũria nyingĩ iria irĩ kuo nĩ atĩ thirikari yahũthĩrire makĩria ya bilioni 100 gũkinyanĩria mũbango mwerũ wa SHA ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũngana na mathĩna kĩhĩri mbere ya kũrĩha mathirĩ marĩa NHIF ĩkoretwo namo.
Athikavu moigete gucerithirio kwa marehi na mubango wa SHA kwaga gukinyanira igana kwa igana ni uthingithitio uheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Minister Barasa arauga mweri-inĩ mũthiru thirĩ wa ciringi bilioni 7 na milioni 500 ni urarĩhirwo na thirikari nĩ ĩkarĩha ciringi bilioni 2 na milioni 500 kiumia-inĩ gĩũkĩte na nĩ ĩheanĩte kũrĩkĩrĩria thirĩ wothe wa NHIF. Oho athikavu nĩ matetetie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma gĩthomo kĩa university ũrĩa ũrehetwo nĩ thirikari ĩndĩ ũthingithĩtie gĩthomo ma university-inĩ. Minister wa gĩthomo Julius Migos arauga mũtaratara ũcio wathugundwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo nĩ president ĩgĩkuruhania nginya athikavu a gatoreki. Ĩndĩ mũtaratara ũrĩa wathugundwo nĩ ndundu ĩyo tiguo thirikari yarutithirie wĩra. Minister Migos ateteire mũtaratara wa CBC akiuga ũkoretwo ũgĩkuruhania anyiti itemi matiganĩte hamwe na mawoni ma mũingĩ. Migos augĩte kanjũ ya athikavu a gatoreki nĩ yakuruhanirio ndundu-inĩ ĩrĩa yombirwo nĩ president gũthũrima ũkinyanĩria wa gĩthomo. Thengia wa kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩkoretwo kuo makĩria harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩa junior secondary, thirikari yugĩte ĩreharĩirie gũkinyanĩria grade ya 9 thutha wa gũkinyanĩria grade ya 7 na 8 gũtarĩ na mĩhĩnga. Minister Migos oigĩte arutwo othe a grade ya 7 na 8 gũtirĩ ũtarĩ na mabuku marĩa mothe marabatara, akĩranĩra ũnyagia wa mabuku ma grade ya 9 nĩ wambĩrĩirie na waki wa irathi cia grade ĩno ũratwarithio na mbere. Oho athikavu a gatoreki no marenda Kenya macokerio anja cia no ũranyita Kenya mĩgwate na kana thirikari nĩ remetwo nĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ akorwo maabitha a borithi matigwĩtanĩtio na ũnyitani wa mĩgwate. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukihugukira ciĩgiĩ gĩthomo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩeranĩire atĩ gũtirĩ na wĩici wa kĩgeranio mwaka ũyũ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya gũthũrima ũnyagia wa kĩgeranio gĩa KCSE, Kipsang augĩte marĩa makoretwo makĩonekana no mageria ma kũiya igeranio kana kũiyĩra igeranio ĩndĩ thirikari ĩrĩcemba kũhĩtana na arĩa marakungia wara igeranio-inĩ. Mwandĩki witũ Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩaharĩirie riboti ĩno. Akiaria hĩndĩ ya kũthũrima ũnyagia wa igeranio cia KCSE Meru ya gatagati, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte mwaka ũyũ gũtirĩ na ciĩko cia wara wa gũkungio kwa igeranio ĩndĩ kĩrĩa kĩonekete nĩ thukuru imwe gũtumũra kĩgeranio mbere ya mathaa ĩgĩkoyo mbica na ikanjia kũnyagio. One thing I want to affirm is that our exam has not leaked, because an examination leakage is where people get exposure to the exam maybe a day or two early. What we have been having is what we call early exposure. Kipsang augĩte thirikari nĩ cenjetie mũtaratara wa kũnyitũkia arĩa maranyitĩkana na ciĩko cia gũkungia wara igeranio-inĩ amu rĩu ti thukuru ĩrĩbeagwo ibera ĩndĩ nĩ mũndũ kĩũmbe. When a student allows their paper to be a photo to be taken of their paper, then that paper is traced to an individual. Ibida-inĩ o rĩu mũtongoria ũyũ augĩte thirikari nĩ ĩbarĩirie kwamũkĩra arutwo ma grade ya 9 mwaka twerekeire amu irathi iria irabatarania nĩ igakorwo irĩkĩtie gwako gũkinyĩra tarĩki 9 mwaka twerekeire. We intend to have done 18,000 classrooms before January. We have also engaged with some of our partners, and we have another 2 billion shillings which we shall use to do another 2,000 classrooms. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere, Bengi ya Cooperative nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 26 turuma 8 ĩtarengetwo igoti ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ĩrĩa nĩ kwambĩrĩria mweri wa 7 nginyagia mweri wa 9 muthia mwaka ũyũ, kũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 8 turuma 5. Thutha wa kũrengwo igoti, bengi ĩno yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 19 turuma 2 na mwaka mũthiru ihinda o ta rĩu yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 18 turuma 4 thutha wa kũrengwo igoti na ciringi bilioni 24
gaturuma mugwanja mbere ya igoti. Gukura gwa bengi no kuhocetio hari ugaciri wa motungata tohuthiri wa mitambo ya kiriu na thimu kuheana motungata mahinda mothe ona kuongerera ceceni makiria cia kuruta kana kuiga mbeca nicio ATMs na CDMs ona kuongerera ceceni makiria matura-ini gatagati ka mangi. Tugithie kuria kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ya kaunti ya Kiambu ni nyitanire na athuri a kiama kuma kaunti ino hari kuhura njeki mubango wa irua ria imwana ria mwaka uyu wa 2024. Kiambu iheanite irio na indo ingi kuri imwana ici kuhitukira kuri athuri aya toria mwandiki witu Moses Ngige aratariria. Akiaria hindi ya kuheana uteithio wake wa irio na indo ingi kuri imwana iria ciranyuithirio rwenji ni ndundu ya athuri a Gikuyu a kiama kaunti-ini ya Kiambu. Gavana wa kaunti ino Kimani wa Matangi augite athuri aya ni makoretwo makinyita itemi nene hari kurunga mitugo ya imwana hamwe na kurimira rucio rwa Gikuyu, akiuga no eguthie na mbere na kunyitirira mubango uyu. Yingi mwonaga cigitugia wathi ugakoraga imwana irathie ikiguaga barabara ni kunywa njohi, ugakoraga cikarire kuria migiko ndunyu-ini na matura-ini, angi makinywa vangi me kuria. Haha hatire muthuri wa vangi, hatire muthuri wa guthie haha akiguaga barabara. Korwo ciana icio ciothe igeragira moko-ini ma athuri ikaheo tari uria acio marangi maratha ici maheagwo, ona tukiurio tugitaririrwo ni maundu mariku mangi tureka ma kuguna itura, angikorwo no ucio umwe ni muiganu. Na makiamukira uteithio uyu athuri aya matongoretio ni patron captain Muhuruku Wira Kung'u wa Muigai maugite ndukoretwo uri murigo muhuthu gutabania irua riri, tondu riu muthuri toyo eciriti uhoro wa ciana icio ri ni mwiru turuithagia ciana kinya imwe itari aciari kana tiguo mangirwo megurire irio matingihota. Koguo gavana ithui uhoro tutingiwoya na itheru tondu ithui tanie muno ni ukiui uhoro ucio ni ni ukomagira rira atuika handu ni hatiruka kana ni hagakiria ri ni ni ukomagira. Koguo ni no gucokerie ngatho. Oho athuri aya makiruta mahitia aruna ao aria marathire mugaru wa kwaga gutabania irua ria mwaka uyu makigwatia kihingisha kia mutaratara wa mathomo ma CBC. Tondu irua ri rikararagio riria kwina ng'aragu kana kwina murimo kana kwina bara. No riu acio maugaga na tondu inyuĩ muri atangathi ni tukwenda mumacarie mumorie niki kirari bururi-ini, tondu riu makiuga cukuru ri aria mamaciarite matiathomire na no kwaruagwo. Ona riu kuri andu makoragwo micii na no mararua. No tugaga kihi kingikinyia miaka 13 ri kana gi standard 4 no gikurua. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ruhonge rurutani wa kothi cia moko NITA na rwa guthurima wagiriru wa ikiro cia mathomo ma arutwo ni maheanite certificate cia kothi mwanya mwanya kuri andu igana ria 20 aria mararutaga wira kambuni-ini ya wenji wa mahiga magoro ya Base Titanium kaunti-ini ya Kwale aria matari mamukira githomo cukuru-ini cia kothi cia moko. Andu acio matamburitwo rungu rwa mubango wa thirikari wa gutambura andu aria marutaga wira sekta-ini ya jua kali matari na githomo gia kothi cia moko thutha wa kwigwatira umenyo me wira-ini. Na hata pia nashukuru kujua ama kuweza kufanya kazi kwa mazingira ya watu wengi. Nataka kusema asante sana mwenye alikuja na idea ya kuwa tufanyishwe mtihani tuweze kupewa cheti hiki. Kwa kweli tulikuwa tunakihitaji sana sana sana. To our partners here today, I invite you to see this as an opportunity to tap into a pool of high-caliber professionals who are eager to contribute to Kenya's broader economic
and industrial landscape. NITA is dedicated to strengthening collaboration with key industry players to enhance industrial training across Kenya. This is not just a simple graduation. It is a solid testimony of the commitment to excellence in skills acquisition and resounding affirmation to humanity, ability to learn. Cheti hiyo ni kama cheti ile ya college. So mtu asichukue nyinyi kwa njia. Na thutha wa riboti iyo ni ihinda riega tukorwo tugiikiria oro hanini turihe biru ciganona no ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ndagika itari coho ndugathi kuraya.